muno makiria imaita tamata to mabese dia maronaga niki kirari akiria kige he mundu ranjuriria atiriri ikihumo kaituro tuthie mucie ni tondu wa kwaga mawira turathire turambia kurihwo nigetha twirwo January tucoke na ambia ita icio ciothe tugotukiraniria na minina munini wa minister na theine wa ministry ya githomo tukuru tukiraniria niki kirari akiria kige na ni atia tungika nigetha maundu maya makorwo magithondekwo ohoto tugukiria maundu mothe tikage kwa munini wa minister ta menyo uria tuturagithie na mbere bururi uyu agonyitoge ni muno makeria na nigetha tukoto gikitere tango na no utwaririe ni tondu ngwiraga kwarania tigotua cira no ni kwenda na nyabe gonyitoge ni muno makeria na nigetha ukigeithie mwiroreri riu no menye hena gataito kare gatagitigagwo na nikio juga ngwiciria de inoda ngiuga munini wa minister yes ndagane muno athiumo ndu yo ari kare kwa niguo onere yawa thani tukirio rimwe aha ni ithio turathana ni ithio turathana ni ithio tukwamukiria ti ithio turathana we wa maina ni ngirwa mwagi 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 kirio mwa thani eh ni ndikirite ni ndikirite thana ni ni nyumura thutu ni ithio ri turenda kwamukiria wa thani tetereire rigi uke aha ndakugeje na njira njega ndagithika na ndakana ni gukuona ni nganaga muno ni gukuona ni wega tondu na miari yaku ni migeke wega ura kwagirire thank you no heka uduiga ni no nyende tuthererie muingi aha ati urugari nduriki uruga kwera watirire urugari ndurindo niguo tondu riu ri mundu ekunja na muringiti hari ari ndakumagara kamathe kandu kare gikuyariganeirwo ni ati urugari ndurindo tukuri arume koko no egotheri uge arume ere the manatu ri mumenye urugari nduriki ndurindo ii no ndi hau ndigutenderia ndiku andikiriria matikuonga ndigwithirie ni andu matakiwe horo wa gikuyu gitu na ndake na muno reke ngeithie mwiroreri nyambiriria na maitu mugure na kunguhunyura maitu wake e haria kigumo kure Murang'a county itura ria tirwo ria mathareini na makiria muno gatura getagwo gatitu na ruwiru ri rukire hau rutagwo ruwiru wa gituri maitu hau agithike muno muno na ndorethe maratwirorera acu na ucucu wakwa wothe ukire hau na ninge ona ndore maratwirorera meke kumo constituency Murang'a county Mount Kenya region na our Kikuyu people in diaspora mugukuyu wothe umagarite ngwira iko ni githii niguo ira ndirari kundu gwetirwo Ikolomani Ikolomani constituency ndirakora kwina andu ku metagwo Mwangi mararuta wira no matimenyekaga maragia ngui mona mugikuyu ndiracoka iyo ni ndari kundu gwetirwo Sabatia kuria Mudavadi aturage MP Vihiga county ndirakora agikuyu wirore warutagwo twarutaga ku niyo meguo aingi nie ngakinya ngenyita ruthi ya ngera ngai ruriri ruru rito twanero ni roimagarire ruthere mie ngai witu uruhe indu no reke ruriagire kiruruini rutigagethere riwaini rukarike kurira riwaini na indo mathukuma sitigaitango ni njiarwa tondu ni kuretwo ngiona itonga citu na njamba citu marekagia na gwetha indo cigacoka gaitango ni njiarwa tondu njiarwa itiyo iruo ni wega tuhane uhindi ona gwethaga indo ni tuonie ciana ria cirethu na mone ruo ruri urari ugietha tondu maga kuona mageciria woire thi na makoiga ni hinde ya guciria ona ni nyonaga andu makiuga twetereire muthea aringethi atuika ri tuciringe guciringe guo ingihoera itonga citu cia ruriri rwa gikuyu cithereme na citikae guthuthika indo-ini ciao tondu ndirona gugithia uguo ndina thoni nyingi muno ni maundu itangenda kwaririria haha nigurito ngiona itonga citu cigikuyu-ini uria indo ciao cirathuthika na ti wega niguo ndakena muno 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 karibu sana ni andu othe maratwirorera ii athie twakena ni tondu wa kugenerwo niwe ruciini rwa umuthi ni tondu kiuria giothe wina kio we mwiroreri kiege mainyi na maundu megie githomo ni kirahingurwo January tariki nyoko ndina hetia ni tukuo tukiaraniria kana no tutirie ni tondu wa ihinda riari kiria ninini muno we wina indo twatirie naguo ri ciana kaigu gitura mucii uguo niguo tukuo tukiurania ruciini rwa umuthi no mbere ni tombe tumurike magatheti na zaka hano agwika no agwikara agikagia muhwa wake ni tondu rakwira no mutongoria thiini wa bururi uyu na twambe tumurike gatheti ya People Daily tumenye maria mekirirwo uritu muno makiria gwamba guthie haria ndirona mbica ya muthuri we haha no ri uragithamakaga guku mucii wa Nairobi ni arakihagurirwo na kuragituika no angathitie we ndakiri aretikira uhoro wa kuhagurwo gwake na ni agoretwo akigeria kwaraniria na andu anene muno makiria thirikari-ini magerie gukorwo makimuthairira ndagakiinuke no kuratuika ena ku gutaroneka ni andu ni arenyithia muno no kakuri andu agakiuga ni ndinge makana gutiri mundu ingi nengero na shilingi menda kuhagura ni mahagura angwiciria Nairobi ni kunungu mwaki na dikio ndeto yo we uramya mukira na njire hana tingi kuhagurwo gwa sundu atiriri maina na ni wega baba itu wakorwo he undu
twetekanirie nawe twambiriria kwaria riria twacemanagia oro haha ni ati Nairobi irari mokoini moru niguo mundu toyu ndamwirire atiriri tondu ni mundu ngiyo imuno ona kuma thiko ciakwa ciri university ya senator korwo wega na ugi ni wabagiriria ri yugatige kurigiriria mundu toyu ndegie gukorwo society ini ta ya Kenya agitongoria nginya mucie wake tondu ndari na capacity uyu ndangihota gukorwo ena mucie wake na ciana cigeikara uria ciagireire na wanona maundu maria gikoragwo agika mundu utari mitugo na ugima na mundu utari iriko na itiyo acio ti andu tugiuko tukirekereria utonga uria witu wi Nairobi ti andu tugiuko tukirekereria kabuni ta ici iria ci Nairobi ti andu tugiuko tukirekereria mbeca iria citanagio andu bilioni 12 na iria ciunganagio 10 cigakorwo ciranengerwo mundu utoi mbere na thutha mundu utari meciria makuramata wira wake ni meciria maguitanga na miago egi gukorwa thiete tene na muthamaki wa bururi ni araugire itukiuge riu tondu ni yugire araiga atiriri muringithanie niguo mutikoige ati ni bara ri ringithanie imuje ci uyu na muringithanie mundu uyu murona kugikara ati itanaria wa meri uri tugo wa ruthiomi wa maitho tugo wa ruthiomi riu muyonire na munire kwagireere kugo ingihoya andu the mabiriru ni senate metikire tu tondu oire ma MCA agithie nao akimatunya thimu nao ma MCA makihoya laptop mukawa mamuruteire kioro murari anake haha no murathi mugecendia mugathi mukamuruta tondu orona ni moi ona rero na makiaria ri ni kuri manetigira maisha mao aroni na makihura ithuri no ndunge na makiaria ringi no ngorero ngo makiaria kuma hinde maumire kwale leke mabenda guthi kuruma indo no maki ni ndo mari yaga e no leke twire senate uko ni rathikiriria na ni wega tondu kurufeti wao akire murata witu ni irungu wa kangata na speaker akire muthuri mwega wa kuria Bungoma na makiria muno majority leader ni mundu witu makiria na jirani ni muthuri mugima wathurirwo bungeria mbere ngiciarwo tago Samuel Pogisho jire andu ndimere yo senate honokia ifururi witu na itura ritu ria Nairobi kumana na wanangiko thank you muno makiria ni ndeto ya kana ni mialio ya Zack munini wa minister thini wa ministry ya githomo tumurike ndeto ege kuratuika gukumio thini wa people daily gukumio ndo mwena wedia wa dawa ni ndo mwe uria ukoretwo ugitongia andu na njira nene na andu he nigetha matikoneke na matikamenyeke makoretwo makiroria besha ici thini wa uguri wa makari na thini wa uguri wa manyumba na migunda na uguo muikaragite wa kamati ya yakorana gukumio ESCC Twalib Barak nerakorirwa gikiuga ni manageria kuhitana na nduri kaici ili koretwo ikiugumia besha na gukorwo makiedia dawa na gucoka kuroria the dishio theine wa maundu megi uguri wa makari nigetha makorwo magitheria besha icio haya ohau uguo rwigie gukumio riathire na Brekemsa no ria kadrathi ya heanirwo ni ukuona na jirada ihu theine wa karatathi kana bakeda na uria ringi kabuni imwe ya heirwo besha kuma milioni 900 na kabuni yo ndiakinyetie ihinda ria makiria ma mieri 3 na kabuni irakuruhanio na senator wa county ya Nairobi na kuratuika ati ni kwari na mikana ya heanagwo igi waga kuhe kadrathi ino waga kuhe gutuhe kadrathi ino ona no waguo uthie no riganire gwakirigwa atiri deep state oni irakuruhanio na ndetu ino ri ndona sakaja ni ahutio hauwe sakaja atuikire deep state ndi yake menya to kwani ndi toyo tugithie na mbere uhoro bigi ona kodi ukenda kwaria ndi toyo maudu meli wa mbere nona senators aya meitaga team Kenya ni wega twire muingi tondu naguo muingi ringi ni henekaga raithi aya meitaga team Kenya adwa sio the matigitikire no ria na guku Narok no sio agweta na ngigita uti na ngigweta na agweta sio turu ni moikaine muno adwa sio ni team Kenya makiaria no kungejwo wega na nyumba ciao ihatwo ni mugukora mahindi na maragi uguo tondu marari uguo moneke mena kanwa kanene macoke thutha mathie makenje o mugundo ria mekugagiriria ngwaca itikaumburio no nio macoka hwaini na tuhio kugo mati maundu mageni uyu wa Nairobi ri tatu taithu tani ruri rwa gikuyu ri ni atu nogirie muno guku no ithu twa muheire kura twiritwo ni muthamaki ni mwega na ithwe no maundu mothe ma mbeca cigiuka Mount Kenya ni kuregana namo constituency cigithondekwo Mount Kenya ni kuregana namo tukigeria guthambia Nairobi na gumithondeka ndikae kugwa iragwire eguku na ndari aria ona impeachment ino ya Sonko na mundirikane ndigucoka hari ngihina ruwa maundu ma matanekeka
nimo kuona mwendo rya gukorwa rugamite uyu wa Nairobi mundu wa kuhura ki mwendo wa kuruta sunku guko Nairobi nimo kuona kuria gukorwo no ndagakorwo na inyu eto ni magutwarwo se ni maguthie se eh se niti ni guthie ndagakorwo ucio ni ndo ngwenda gutheria njoke ngwira wa muico gikuyo ini kigo ngukumio kiaho thikaga muno ngukumio ti corruption gikuyo ini acha ngukumio ri kwari riri ungioragire mundu ri ni kuri punishment ile waheagwo gikuyo ni kuri buririe wetagio na ni kuri fine ile wahuragwo riu ni ngiamenyira ni ndoraga mundu ri na ni wa my community ni wa ti wa community yakwa itondu nie nawe tu ingia kuraga ri aria akuru gutukira niyo maukaga makauga weri uragire muthuri mburi na ici na ici uragire mutumia mburi ici na ici ucoke wikiro igongona ri hano no uri aguthahikio na gutherio no ingiragire mundu tari wa rurira rwitu ri tondu andu aitu matingeikara thika na au maikare thi ri ri mundu nethaga athuri a ngongo cia itura na umagetha athuri a ngongo ria itura ri uragana riu ri niguo athuri ira mokiri no nginya aya aku mangiarugire njohi ya igwa na uki na mathije mburi ya gukiria thuri ariku moke metikire ati hari undu murenda kwaria riu indo icio nicio citagwo ngukumio no nginya makukumirie ki mburi no nginya makumirie mburi no makumirie kihembe kia uki na njohi ya igwa koguo ngukumio ri ni irio cia giikaro kiu gigwika atia ya gwetha thayu igi ya gwetha thayu na tiwo kuruta ukurutirwo ni angi tondu na ni kumerite koguo ngukumio ri no na no ihana tari corruption to that extent not kuhakana rahakana ni giathi urara niguo andu aria urenda maguteithie na makuhonokie kumana na mugiro na thahu uria weka moke maikare thi niguo riu mari umere wekire uguo niki niguo matumane maugere unaithu ni tuka tathuri mwana witu ni uraganite kundu kuriku riu mututarire hathara no mutikamurage maundu ni maigana tondu hindi uragana igongo na riari riri mundu angi uraganire atengere thingira wa nyina wa mundu ucio uraga kunda ngihutio angiathire mukuyuini kana mugumoini kunda ngiuragwo ni wari mugiro munene muno kuraga mundu erunguru wa mugumo kana mukuyu ta kigongona ito ni igongona kana kwa nyina wa mundu ucio uraga ri angiathire amenye ni uragana atana uragwo ni mirani ya gikuyu iretagwo jama atengeraga onyu bathini agathia gaikara thingira wa nyina wa mwana uriku riku mutingimuragira ii tondu na kuona ukigongo atumia itumari afata muno na no afata nginya riu natigathaka kuona thengio ni twagita gukorwo ni maundu meri matatu hau na no wega nginya kumenya uthiu biu rwicama tiga ni hari aringi twateanirie uhoro wigi undwire witu ni ndiwendete muno ni tondu mundu niguo emenyaga na ndui uyu yaikorwo ndui kuria waumire na ndui maundu makwari haya tuthi thiini wa ngathiti ya The Star uhoro wigi ODM gukorwo ugituika ati ni maratindikiriria gukorwo kwina mugaruruku matiganite maria mendekithitio ma BBI mbere ya tuthiite thiini wa referendum na kuratuika kwina njama ya mwanya kana kwina andu meigitwo keheri-ini kambi-ini ya mutongoria wa bururi na kambi-ini ya munini wa mutongoria wa bururi ni Ruto na aria marathii na mbere na gukiaraniria niguo makorwo makiiguithania ta uria munini wa president akoretwo akiendekithia ndeto icio ni tugukorwo tukiaraniria nacio haha na Zack na nigetha tugukorwo tukimenya uma wa ndeto icio wiku mbica ihuritwo haha uguo cia andu manyitite mbica cia marigitari kiriko officers makiririkana colleagues kana arunao aria makuite kumana na COVID-19 tutekuriganirwo ni rigitari wa miaka 28 uria urakorirwo agikua na arakua ihinda handu haritu muno atari na mucara wa mieri itano ni tugukorwo tukiaraniria na Zack nginya iguru rigie ndeto iyo tukiuria kai kuria amwe makiroragwo kai kuria amwe mariitete na aria angi kai matakiroragwo tugukorwo tukiaraniria ndeto iyo thiini wa ngathiti ya The Standard uhoro wigie mutumia wa miaka 90 gukorwo akiamukira njanjo kuria Ngeretha njanjo iria agituikire riu ni njagiriru kuhurana na COVID-19 na nirakiona ni ukuona mutumia wi hau uguo mukuru muno wa miaka 90 akiamukira njanjo iyo ugo ni kuga kurio na gotheria iko ku ni kwagirira rio na gukwita uikara ithe mundu ndakwiraga ndi haha Ngeretha ugacoka kwa mukora rucio ni muranyu cai nake ona thirikari gikienda togu guwithi haya uhoro wigie mutongoria wa ODM Raila Odinga ni arakorirwo akiaria uhoro wigie mugomo wa arigitani na arakorwo akiuga atiriri ona inyu horerai tigai gutucukuma muno gutiri na besha tigai gutika advantage na ni arekorire mwaki-ini munene muno makiria ni tondu ni arakorirwo akihurwo mbara ni ya Kenya thiini wa social media
na makamu accuse na gukorwa gitirikiriria BBI na drenda gukorwa gitangikira maundu megi arigitani uhoro wegiye mutongoria wa bururi kuratuika ndari araugundu akiretio ro uguo akoretwa ri bise muno thiko icio igire ithirite na uguo nera tanyo gukorwa gikiuga kana akiruta mwario wake ta mutongoria wa bururi iguru rigiye detoyo munini wa mutongoria wa bururi kuratuika uru na kiri ndari araheana kihonia kigima kana kihonio ro giothe uriya we arugania atire tutire na BBI tobe tumurike maundu maya no gutie kihoni yahayanite ndetoyo ithini ya gatheti ya the standard na ke weekly for paranya uyu ni mwikiriti wa kajo ma governor aroiga ati no korwo uhoro uyu wa arigitani ni unegretwo uramati wa thirikari cia matura o ni maremetwo ni ndetoyo na matiruna ni uhoro wigie kwihariria gukinyaniru gukorwo makingethanira na kinguki gia covid uyu ni kagwe ni CS na ke maitho mothe ati niwe marorete undumwe na ministry yake ogima wa mwiri gukorwo akionania uria murimu uyu ugukorwo ugicoka thi oriri kuragitwika gukumio ni twatarilio gukumia siringi bilioni ithano gaturumo kenda kana uishi wa siringi bilioni uyu ni uishi wa siringi bilioni ithano gaturumo kenda indo icio ikometio ro kuria thiini wa KEMSA na gutiri undu iragika uhoro wigi meharireria magucokereria gwa thukuru ni undu ngiwikireirwo na njira nene Zack wakiigua riu haha ODM mutongoria ODM ni akorete mwakini uhoro wigi arigitani urawona atia by the way ndagitari wa miaka 88 agikua ati ni tondu nginya ndararihitwo nga mieri 5 mundu uyu arakuire gikuo kia ruo muciari wake aratariria ati uria athire gwika kweria kungania bia madeithia imwana wako ndagaku na ni murigitani undu ucio ndiu ra wa mukati ati ni undu wathoni ingiuga undu ngitigo nguo ri no ngoro ngihitia ni undu wathoni muno ati uhoro ucio no ukinyo ucio ni mwanake munini kungira miaka 28 ni mundu munini kungira na ni kihakine ni mwanake gukorwo no akue ari wirainiwa utungata wa muingi kira kira muragire haswa ndiyo no gukorwo arari ndagitari na mehwa ya gukorwo ndarari murihe na maundu ma gukorwo ndaratangikirwe wega kuri arari ni maundu methoni uri ingiuga ri tondu no ngikorwo itakire mwena uri wa gukiugiriria ri ndu ndimwena wa kugiririo na riu mugiriria na muganiriria gutikirwe takaga ati uthi utahumaga riu nguga ni tuthikiririe maundu mau na tondu ministry ya health iratongorio ni mundu umwe witu witagwo mutahi wa kagwe senator nayo nyende kuigua na hihi ni agukiaria ndari guoya uhoro wigie maundu mau yone wega njuge ithuwe ta thirikari kuma muthamaki wa bururi gukama minister gukari withuwe guthie PSS tutiko tuhanaine acha ni kuri andu matari wendi wandu na ndimonete muno thirikari ni riu rikuo ni kuri andu matari fata na guthikiriria muingi ni kuri andu matari fata na guthikiriria mundu na kiria gitumite tuko tu office icio urona turi kiria kinene kitumite ngai atuige ku ni guthikiriria mathina na kugieka kwa muingi wa ngai tondu haria turi no tuhote gucenjia maundu mariku riku gikinya madagitari ni marago mari na gukinye clinical officers ni marago mari na gukinye nurses ni mekugo mari hakorogo na maundu meri ni makorogo maheanite notice makagwa ni makago mahindi ngania niguo mahingure murango wa gwika atia wakwaraniria ni kuri andu megi gucemania nao matacemanagia nao trade unions ona siarimu tarugithiria kwira arimu ni mwigite mekoko ma January ni rere guhoro cio kiario ringi tondu ndetire socioni ngimwita wa ofisi ngimwira we mundu maundu ni onare maha turari nae kamite ini ni tugithondeka uria ciana igucoka tugithondeka calendar na tugithondeka githomo ria gigucokereria riu socioni wago mari githu ukinjagithia bata wira ini uyu mundu itu ona ningirite mucara wa mwaka mugima riu na ni akirire na ningenete mundu tondu na no tugucamania ringi koguo ndituyo ni muramiaria uhoro ucio ni muthiru no acenjirie meciria tondu riri munene kuhe wira ri ndahire wira njikarage ati ngathie ndirica-ini ngaiguaga hoi akietu haye ati ngerira acha ona kungihotekeka no thie nginya bare riku njire andu acio muikare thiru tuike atia tucire tondu nikio tuhetwo wira uriku andu acio ni aitu ona ni githe tugikorwo ndi mwena ucio ngiugiriria in another life na githe ndina ikorwo kuo ngiuga hakia riu tondu riu ndi ha haki yangu ndi ha haki peana ri riu nikio tuhetwo rutha rwa gukorwo tukiaria na andu ariku hekiugo woiga ati kwaria ti gutua ki tigotua cira kwaria ni kwendana manyonete mathina maingi makoragwo na andu mungiaraniria
ndure mbeca ciaku ukuhuthira e tondu ithu tutigagira ukuhoywa bia ucio nigu thina uria munene muno tukoragwo naguo ati rehe ciahe ciathire ciaikurukire noguo ucio ri ndukoragwo wiho tondu andu aingi ona ti mbeca ciaku marenda andu aingi ti kati ni gukirio marenda gukirio marenda umathikiririe utaithie kaundu gakwamite handu gakwamuke riu ri madagitari maya ri ni ngiugo mudu regi kumaririe amaririe na ndireciria ni mutahi waka gwetha ici we ni agikinya wako aria nao no mudiregi kumaririe minister to ni kuri department cia kuhando corporate relations maririo ni andu Seth Panyakori ucio wanathime na uria wari wa dagitari wetagwo Olunga Olunga to wikara thi tukaria akanjira riu ni atukire minister wa health na Nairobi riko rungurwa NMS na riu ni oi kira ki koragwo gigia bata kwaria na health workers ndu ya rimwe na wakuga tunataka na neragia nao Nairobi no nireka kuigwa inegene tondu ni ikaraga thi nao akamera andu aitu kuhana no rules isi ikarite no kugurike mana nirie na nyumba itu igie no horo akwaranagiria tutikae gukinya no tukurumana tutikae gukinya no tukurugamia tondu twarugamia maundu ma thibitari ri tugikua githe no to marakwirwo e madagitari tugikua no marakua tugikwirwo no marakwirwo no matikarekererio tondu ni andu afata muno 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 hari family ya mwanake ucio urakuire ni ndamatumira rabi rabi ciakwa na ndamahoya magia na hinya na ndoiga onakorwo ti ithuĩ tukoragwo turi ene muoyo mwene muoyo ni ari bata naguo hari ugitumikira kiratumire agugire mutikakue ngoro no ta thirikari ndikwenda kugia na miario irakinya ni miario ya tuhu tukigwita andu magikuotwo makiuga tiganai na bibi na thibitari na madagitari reke tuambe tuke bbi tiganai na madagitari tiganai na dawa reke tuke bbi gutiri bbi na muoyo itingitwarana onakorwo niĩ ngoragwo bbi thakame thĩinĩ ndingĩtĩkĩra mũndũ ũraringithania bbi na kĩ na ũcio nĩ mũndũ ũrenda gũthũkia bbi tafadhali reke tuĩke maũndũ ma madagitarĩ tuĩke maũndũ ma thibitarĩ na tuĩke maũndũ ma ũhonia wa mũingĩ witũ mathĩna marĩa mekũrĩa mũingĩ-inĩ ma ndawa mathĩna marĩa mekũrĩa mũingĩ-inĩ ma ndagĩtarĩ maingĩ ona no mahandwo kaunti-inĩ na madagitarĩ nĩ wega mamenye makiugĩrĩria maraugĩrĩria ũũ nĩ gavana kana nĩ mũthamaki nĩguo akorwo nĩ mũthamaki-rĩ tũkĩre ĩ tondũ tũteithie tũkĩrĩa ruti yake wĩra tũrĩ mĩrekio ya mũnene na no tũrute wĩra wothe ti kuga tondũ ministry ya gĩthomo no ndekererie maũndũ ma ministry ya health mathũke kana ma ministry ya labor kana ministry ya agriculture twerirwo atĩrĩrĩ nĩ mũnene nĩ collective responsibility onakorwo ndĩ gĩthomo ndingĩrekereria ministry ya bara ĩthũke ndingĩrekereria ministry ya agriculture na maũndũ marĩkũ twĩ haha kũruta wĩra tũteithie mũingĩ wa ngai na nĩkĩo twĩ haha na nĩkĩo andũ mahingũragĩra wabici mũndũ oke tũikare thĩ twarie wakorwo ndũrĩ ministry yakwa ngoya thimũ ĩrĩkũ ngahũrĩra maina kĩhumo minister wa ministry ĩngĩ ngamwĩra maina kaũndũ kana kana gatirathiĩ wega nĩ ũkwaria na andũ acio ũgatũmana ĩni ĩ tondũ niĩ ngũkũhũrĩire rĩ ndũkũnjĩtigĩra ĩ ti wega thengiũ mũno makĩria tanyite ĩno ĩ na ngĩngorwo ngĩmũrĩka ũhoro wĩngĩ ĩno ya Daily Nation na Daily Nation nĩ ĩraria ũhoro ũcio twakorwo tũkĩarĩrĩria kũguo no twekwarĩria rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ rĩgĩtarĩ ũcio na ũrĩa nĩ Stephen Mogusu wa mĩaka 28 ũrĩa ũrakuirwo agĩkĩhurũka kumana na COVID-19 ũhoro wĩgiĩ Sonko gũkorwo agĩcemania na Senate kamĩtĩ ĩrĩa kũratuĩka nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ kũhagũrwo ogwake ni na tukorwo tugicoka thiini wa People Daily ni tondu tucio ni twacie thiini wa Nation ni tukorwo tugicimurika ni twacihutia na maundu maria ikirire oritu muno makiria tukorwo tugikimamurika ngwendaga tuthie uhoro wigii karatathi ga kana uhoro wigii karatathi ga kana kana nyambe hutia uhoro wigii karatathi ga keri ni uhoro wigii mitino ya barabara iria koretwo ikihanika na njira aha ti mitino ya barabara ni mito itandatu ni rirakorirwo igikyuragwo mitwe tanda turi rakorirwo igikyuragirwo kuria mwena wa Naikuru na ira kuratu igikoretwe igiethanwo nayo kwa ihinda inene muno makiria ikoretwe igitunya andu thiine wa matuka nginya ma Mpesa guku Nairobi na igacoka gukorwo igithara irakiri na ngari na irakorirwo igitharikirwo me DVD inene muno marakorwo makirathukanirie na vuridi na marakorwo magikyuragwo ndeto icio ni gucionaga karatathi gakeri rekei andu tu merutire wira na moko mao na nigetha turi ona ko ni kindu kinini tukuria no turi matuko maingi karatathi igakana uhoro wigie kugwa gwa Sonko na kuhagurwa gwake ni ukuona ndeto iyo na njira nene o ũndũ ũmwe na karatathi igakana hari akia ndeto iyo ni tabruketio na njira njarie uhoro wigie muthurimi wa mathavu ma thirikari aroiga Kenya Pipeline Company ni koretwo ikihuthira billions cia mbeca na njira iria itagireire riu tutiri atukirira thina na bia no kura irorira ma ministry-ini ndeto iyo ni kireirwo ritu karatathi-ini ga gatano ni uguthoma ndeto iyo ukionere kiria kirathie na mbere uhoro wa karatathi ga gatandatu ni ndeto ya njamba iyo murigitani urakorirwo agikihuruka
uhoro wigie gukumio karatathi ka mugwanja ni twakorwo tugikigweta undu mwe na andu aria mojorithagia na dawa cia kurevia na magacoka guthambia besha ciao makigura makari na manyumba manene guko Nyairobi na mienenge etiganite karatathi ga gatanda tuno ugwo twaria ga kanana uhoro wigie janjo rirathi na mbere kuheana ukuria ngeretha aha karatathi ga kenda ni uria Kemsa yakorirwo ikiheana kadrathi ile ya mako yuma gikiheana ne jugaga ya heana go tathu itikana Britania mhm dela uto di haria harahutia mutongoria witu muthenya wa umuthi tukwambire na kaundu kahuru muto karatathi ga 13 ri hari na rutu marakorirwo makirungana kuri ya ruguru girls ni tondu hena murutu umwe wao urakorirwo agigithukio ni muito kana ni kimwana kirathiete ku bafu muiretu agithamba kiroko mwisiya uyu ni undu omwe wa maria magiro kuruma gikomithio na jirane ne nigetha tukoto tukaingira ri uhoro wigie help no uhoro wigie marima university take juga tiriri na nguhea na ngerekano uhoro ni heana gwona ngi hehe ri kwari na githutukani thukuru mwe guku Nairobi ihinda rira riho na gwituika oguo ati he muito uhungurire woka na andu mai woka ocemete waigira wahiukira kana wagathukangia na woima na mwana ucio akirira muno riu ri riria twekire uthuthuria ri itondu report icio ndiragi cikorire na adara magi kagana tukiaragia nao na tugikiaria muno tondu ndenda kumenya uhoro ucio uria wathire tucukire kumenya atiriri kairitu kau ri gwakoretwo gwathio drama nonyita gwathio drama ri na miago maundu maria magikagwo extra curricular ri kaide tuka ule ni kamuitheramu na ni mekihubaga mwiri na watho wao ni ati keki kigi ukorwo itari ngarare niguo itanake hiyukanio kaide tuka ule ngaikararithia keki miagoini ni sigukanire niki gacho ka thukuru ri the following day ga realize ati keki ni rakarari itondu ni atumia ni kumenya atumia ni marakumenya uria ndiroiga mundu ni akiyukaina riu ndahana ndakihana uria hanaga agiciarwo to atumia andu ni maramundu matikuonga matikuonga riu ri ni wamenya kairi tugagibanga njama hwaini ri gakiuma magithie gukomaga githie babu gakiugiriria muno gakiuga ni gatia ni kanyitwo ni ndanyitwo ni nda andu magiuka na ni wamenya gwaso kire gukigerwo kando andu makirora gakioneka gakiuga aingirira haria she was very strategic girl to dathira handu hari na mwanya ka kaundu aingirira haha hathia rugira rugiri ruriko na ni athie riu kende tugakirira na kigi muno andu makimakana njiranene no kire gatu mitege kio guo ri uhoro wa thio muno ri wari niguo kugia na gukava aciari ri matikana urie ni ate mwana witu eki na politika na kiage na gatikana gituike ni gagituika kiunguroria giaki kia family uhoro cio wari na kiha muno na ni wari hire thina muno tondu na mwarimu haku ya futu to igita ni tukuvuta mwarimu ngerekereria kiare kiare kigi kigenyo na hati ari uhoro cio ndwari ho kugu uhoro wa luguru irari de farafara ya Kakamega guthie Kisumu ni ndirahurire thimu county director kadroria kana uhoro cio nera umenya arajira na ekuo nikuo ndi na nitureka thuthuria na ihe ndakamera manyitane na county commission na Kakamega wa thuguru cio Bungoma kana wiko luguru girls I think is in Bungoma ndiramera manyitane mari atiriri ati nimeku he report itondu the CS the CS is out of the country na ninyiri kirugamirire ndagikeno majire kana uhoro cio ndiraigua na ku Bungoma ni wama wakorwo ni wama ri mahe riboti niguo hote gwika undu na riboti tondu haria turi ri marakara ni mega andu makionania ciana icio ndu ni cito ni tuirite tuitu no riu ri tutingitengera kurugirira maundu tuigwete ni maino rari kundu kuriku tuhiukira maina na athia ri tumuhure ama ni na tuthie na kindu gia kurora koguo it is an ongoing probe na ni jitari ri kuheo horo cio by Friday na ni jitwe tereire by Friday ungihurira thimu ri ni ngakwira uhoro ucio ni uriku ni tukane ga kwariria na nigetha tukorwo tukimenya hari ya mukinyetie maundu macio karatathi igai 10 na kana hari ya the fio ndirenda twaranirie uhoro wigie arutwo gukorwo makiuga nime kugoma na gukorwo makirurungana kumana na riendekithia ri ati
undu wa mbere besa cia help ni tinetio kuma iria maramukagira undu wa keri ni ati thukuru cia university ni irendekithia kuongererwo kigina kirongererwo maita matatu zake he mundu rori ya tiriri na ni ngugite turu tuinuke na musina nginya turahingirwo turero tutikaume musika turathire kuri ho twi nyumba nigetha twitio besa ici irathu ikatu gwitio janua ati ni cingi ngiha muno ni cingi ha riu matinio ii atiriri reke ngwire ni kuri yundu na hi waigwa ngwe ngiuga kuri yundu na hi ii uhoro uri nda wiguire ri ngwiciria ni mwake uni ndatumire uhoro ngiuga ni ndiu ndiu na ni wega njere muingi atiriri andu matige kumakana ni ndiramerire uguo vihiga na ndiramera kisumu utigai kumaka tondu kira kira mumaki ari mukuhuthira hinya wanyu na mata na keha na keha ni kiuru muno tondu gitumaga mundu arwari ukaga hinya wa gukorwo ni you the will to live riendekithia ria kuongerera marihi ma university ritioimanire na thirikari ritioimanire na mbunge na ritioimanire na treasury ni ndaigwa guo ministry ya githomo ministry ya besha kigina na ministry ya na legislature ni parliament tutiti ndo mini na horo cio horo cio ri wokirwo naguo wi karata thini ni andu metagwo the council of the vice chancellors nikajo ya arugamiriria mathukuru mariku magiuka maiketie karata thi haha tondu nimetirwo ni mbunge mori atiriri mwihariirie atia guthi na mbere na kuhingura thukuru na mwihariirie atia gwetha mbeca cia kuranaga ma university mariku macio makiuka na karata thi magicomora makiuga twina deficit ya mbeca ici na ici na mugitwitikiria itondu tie matigire niguo megwika mugitwitikiria nitukuongerera fithi maita maigana matatu kuma ngiri 16000 guthie ngiri 48000 yes riu ri mbunge yathikiriria igikimoria ciuria itongoragio ni mutumia itagwo Florence Mutua na nigukire na mbunge the vice chairman ya kirimo mbunge mwa guku gwito gikuyini na uhoro ucio wa maringire ukimamakia makimera mabe mathie uhoro ucio nigwika atia media ri ya mbagathiti itondu audio ndurachiguo urirona video ya maundu mau urirona maundu makiaririo ni radio uigihite muno ha urocho rari ngathitini andikia magathiti ri mo ira makiuga state to triple the fees no urocho gikiro guko iki kiambiriria the state tikuga ati tondu state agency ici sitagwo ma university ni sito ati they represent the state's voice acha ona university geta gwikondo ukuhutia muingiri igeragira ki ministry koguo ministry niyo ina mwario na niyo ina medikithia mamuthi mamuthia na riu ministry yo ri itongoragio ni professor Magoha Magoha ri ateithagio ni Zaki Kinuthia Zaki Kinuthia ri mwanake wa maitu ri muthenya ungiri arari thukuru maitu waiwe jugaga kongo na kongo maitu kuongo tugae kadrate kuongo kuongo maito na hunyu wake nie thia na mbeca cia guthoma university na maito na mire arihite tondu ndari ni akorirwa hinyiririka hindi iriku hindi iyo ni akorirwa hinyiririka na agikigia na murimu kuguru handu ari muno ni guteithiriria na guthomithia ni athomithitie hari angihota no ri andaguire Nairobi ino ri ngeigua ati ni kuri gikundi gia thirikari gikombiragia ki mbeca gitagwo help ni gikimera mahe mbeca o mwaka makihe mirongo igana itano mahe mirongo itano ri ndari haga 18 ikumi na ithathatu ngatigwo icio ithi nicio twari haga ngatigwo na 34 icio 34 ri cikari haru nyumba kuria ndaikaraga ngatigwo na cia gukikaria mada gukaria mada thiri gakigwe itondu na weru-ini ri mundu nabataraga kindu angika atia angiruma korwo ndiaheirwo mbeca icio ni thirikari na korwo yarihagio 48 ndingiathomire nie ndingire na githo uguo andu manyonaga kameme makanyona kuria kungi uguo maranyona thirikari-ini nie ingiorire thi ta mirio yangia kuguo ndingitikira siringi one mwe yongererwo ma university riu ndina mwario riu ndina karamu uguo urauga ni wega ona maundu mau ni njaritie muno na ni ngwenda muge uguo ati nie ndingitikira besa iria ciothe ciratuika no ciongererwo ciongererwo ndikuo ndakwira karotho wa mbiri kareka atia ndingitikira tondu riri ona ndire guo tondu thirikari-ini ndire guo tondu riri ndikuria njiaritwo na ndarora itura ritu ria kigumo ri ndarora itura ritu ria Murang'a ri ndarora bururi wa Mugikuyu ri tungiuga tuongerere 48 ona andu aria twitaga itonga icagi-ini matikuhota tondu besa icio ni nyingi muno ona ici 13 ri
tiacia ingi mahotaga ciana nyingi ta ithu ri iria cikurite kuma rukungoini ikahunyuka igethamba ingeha kamaguta igacaina ri twathomithirio ni ngombo na ngombo icio no turariha tiru tani ri hakuhi kurikia tondu ni ndakigeire riri undu ingihota kurihaga aria matari marahota kwambiriria ri mari okuo arika riau riakwa ciana iria cia university riu na iria cikuingira ri sigere ire njira iyo itagwo university niguo sigakura nyumba cia okumana na giko gia thina ciana nyingi cietereire gugatharia igunyu kwao kugerera githomo riu ri tugiuka twikire ruthingo githomo-ini giki ri tutigothenie mecie itu tutithenie ruriri bururi itu ndwathira koguo ni wega twire andu uhoro ucio ndurumite gwi thirikari uraimite kwi vice chancellor na nikio uri maroragia no mutuhe rutha ni medekithia medekithia mugo na matana hiyo hiya ciande ri turamerire thiei mwecirie ringi no horo cio gukiario officially thiei mwecirie ringi na mukugia mbeca hau tutikwaririria na inywe na tutire hau riu ri hari horo wa kuongerera mbeca nduri ho kuri andu ndoigwa makiuga uhuru andu kuri andu matuire uhuru megiririe na ni wega mamenye ni muthamaki ndungi mutu o wathie wa ibada uhuru ngombe yari mu ni cumbi maundu ma fithi kuongererwo has nothing to do with the president na dalari ugo riu ndeithaini wa thirikari has na ndingi rau ndiko mutetera I am second in command in short na ndingi tikira kuga ati ngwaririria umunene to ndu turandi mwaragiri handi kumwaririria no uhoro wa ama uri we imiriti ta ngwaci ni ati onake athomire media na these things cannot be done without him gutiri hedi besa cingiongererwo thukuru atoi we koretwo akiuga besa ciheriyo na nikiro ni tweheria secondary ni uraumire no horo wa secondary ya tuhu free secondary school riu ri angigwa twatua secondary tuhu ciana cia thoma no handu hakuruga mukira ucio ngi wa university ri twathi twekira ruthingo itangiruga tutingitikira na ndamwira munjigue tareke nyambe ni murori andu aitwa ruriri ta munjigue wega tondu ri himwa muigua na andu mundu angigeria kuongerera ciringi imwe ngunjiri wa mbugu assistant chair wa kamiti ya githomo mundu ongerere fithi zaki kinuthia assistant minister mukemenye mutiri jaba cia ruriri thiei muge mutiri andu muge tuohwo thoikio na kiano iyo rege gikagiete ni na tutingitikira tondu riri munene witu nu ni mugikuyu na ithu twi haria bunge twi na mugikuyu ministry twi na mugikuyu kogu tukire atatu executive legislature head of state besa sigikiongererwo ciumite ku that's a question tondu njira iria njega ya kuhotana na thina ni githomo nikio twaigaga githomo niki ni funguro nigu ihingure mathina maria mothe mundu akoretwo namo aingire ubocoini tarugano ruri hena gorwa kahina mutu waki mutu wa ibocho rugano ruri ruri rugano no mutu wa ibocho ni githomo uthome mutu ucio wa ibocho kurugia ki ukurugia maundu ini maria mangi ikarega taba kugu ni wega njugi uguo teka ndu kamu icho help ni ragwithirie besa nigu ndaigwa oiga leke njire andu ndiragwithia it has nothing to do with ugo ndire gwa makiuga ehe mwagwithia besa mwogerera fithi ni mwani nacia buge na ruhane nguthaitha ngunjiri wa mbugu to ni vice chair muthi mumwire giki ni githaitha no kiao ni tukiaragire ku ndiragite mana to tutinyitaga no ku ndirega mumwire kuri a buge matigetikire helbu egoitha gwithirio besa ni treasury tondu kire kiratuma helbu egoithie besa ri na tukiaria na munene wayo to ni mumwire tagwo ringera kire kiratuma igoithio ri ni kaundu kanini ciana ni cingihire methaini na ngimerete ngurirwo gitaruro-ini ri ngimere rugagirwo ciana ithatu ri no yo yarugo ciana ni ici mutundu irongerera igwa kwina ciana ithatu no ni wacererwo ni ciana cia ucu ciana ciri mu ciana ni iru na ni moka twana tu othe ni twaihuraha tuhana mbia ona ndungimenya ni kariku kau na utengoragira ciana ciaku thani ni ciana cigana ithatu na ngimeyo rugaga no yo waruga kuguo what are you going to do kumagani tunini tu eni that's the whole point ugo nugo help ireka tondu ciana ni ciingi hari na ngima no iria ri riu iria mundu urari ya ngime mwe ri ikuri yo ni andu atatu ya mundu mwe ri roigana andu atatu iyo ni rational ya help help ri na uru ona ni kugeria rageria no korwo mutu no ongererwo na ngime ru wone na nene ri ciana ici cikuri a uri mundu ariaga na kwahotekeka one tigare na hau ni ho turahoera help riu ni ndi no hoti hau ta ministry ha ne bunge ithie iallocate help mbesa nyingi ukiraithia meta yeto tumetagia bilioni 4 riu maretagia ithathatu na mugwanja ni mahe ona inyanya tondu riri this is the message ya gwitanga isi ni mbesa cia gutaithia ukia okora he mbesa itaithagia mafururi witu ni mbesa cia help kugo mona ikinyihio titiranyihio ati tondu wa kindu kingi ni tondu bunge ndiri rahota kuongerera help gikiro kiriko na sina sito no sirathi ma university umenye help riu ni heaga mbesa nginya ndumetirwo ki technical
training students TVET ino ndiro okire eh to maya agrifote o mwana wothe waingira gwika kothi ya moko miaka 2020 no sitirahenagwo sirambiririe na tamu ya kere ya muthamaki koguo ri angikorwo mbeca ni ciongerereka gutaithie cena citu na njira nene ri ona tika maturiganirwo ni mothe tutigane na mothe tuike mbeca ciothe ki help ciana citu itaithio koguo fithi de kuongererwo na help iguithitio todo besa ni nyihu leke buge imongerere besa mahote kugaya aha rera tugicokeretwe ho ndaga cigana ona tugicokire tugo tukiari ho wegie kihinguru ya thukuru ni mweri 4 January tugo tukiari ande toyo no nyabe ngoro ngikomenyithia te Farm Hood Ventures Limited aliyo ni maragwetira Sunrise Garden matu frofraine phase 4 frofraine ya Kivandini amasinga bypass na ehute tierami brotish ni 750 by 100 na thogora no shilingi girigana ria 77 na kenda ukariha deposit ya shilingi 75 na shishigi urihio kahora kwa hinda ria mwaka umwe na guthie kuona brotish na muthenya wa jumatano na muthenya wa jumamothi mena Christmas offer haria wabuku broti uraheo rolling ma ya muthanga ni undu uhoro makiria macere kuri Doctors Plaza second floor opposite Coop Bank kana uhure thimu kugerera 0700 670 220 wali na siko kana 0700 667 922 wali na jelio Farm Hold Ventures Limited guiding you to own tobe tukiria nini tugusokereria ndugathi harayo Meme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Farm Hold Ventures Limited. Riuni Maragwe tira Sunrise Garden Matu Phase 4. Farafaraini ya Kivandini Masinga Bypass na ihute tierami. Brothi ishi ni shia 50 by 100 na iredio na dhogoro wa girigana rea 79. Kureorari haa deposit ya girimero guetano na nchuishu igi orihe kahora kahora waka hida kamu wakomwe. Reume na Christmas offer haria wabu kubroti ukaheo rori njima ya muthaga. Kuna brothi ishi ni omu denya wa Wednesday na Saturday hatari marehi. Nyudu ohoro makiria masherere Doctors Plaza second floor opposite Coop Bank. Kana uhore thimu kugerera 0700 670 220 kana 0700 667 922 warie na Jerry Farm Hold Ventures Limited guiding you to own. I stand as one, but I bring 10,000 stories. Bloodlines running like rivers wild. As I stand firmly in the soil of my origin, I carry the hopes of Africa in my chest. And our defiant elders in my lungs. 10,000 journeys of flesh, heartbeat, voice, breath. Ezakiegei Mothe Ukorago ori utuko wa mikwekwe Papas Yekeno Sioloti Kuroda Sioloti Minyonyo Nagu kenga kenga Yogo Waga Kanwa Owa ora kiti mage kwa kama kati makie nyenyaga kumaka makie nyenyaga ni kumaka ne kiti mofaya ne thini watafala ya Kiengei live, ukirero ni muthe kiengei na papasi mofenje. Yona ya kiko shakari ya kato. Thank you. Kisi ya kidao shakari ya. Keolia. Medeini watafarira ya kiengei live. Ukanyitanira na hasol yangu. Uyu nwa kuragira. Uyu wira wake ni kuragira. Oroho, tukasemania na aini aitu na nomo madhaga maitu. Kuhendo kutana noreba, kaitia maehani. Omuthenya waki umia dhaigiri. Ginyagia dhaitha tuthini wa Kameme TV. Ukiegeko ni jabaisisia minyonyo. Yes? Ah,
gado cia mwanya thengi muno makire ni twacokereria turi na munini wa minister ministry ni ya githomo anwe zake ndia turani maundu matiganite mege maini na uhoro wigie githomo na mari mahutetie ministry eri arugamireire na jirane ne uhoro cio wigie kuongerwo kwa mari ma thukuru kana mafiri ni wakiwa ti undu wikuo ati undu manete na thirikari ni undu manete na atongoria ma thukuru macio na ndungihituka utetekiretio ministry ni ona mutongoria wa bururi atawe koguo totige gugithukiriria ninge muno he mundu acemanie na kiranjira atiriri hi ni ni damaka actually ni my dad ri ari gicagi aje ni damaka daigwa ti university ni haru cio toru guru du uri kuragitangagu na rike nguire uri urauga ha ni undu kona hinya muinge muno ni tondu ndu areme ku uria muci mundu tangi gukinyira aiguaga kuma uri urauga na ngucia miario ni miega na ni kio njukaga waje tari ithindu rajithiri ndiro githumo si uri uri thumo na ndirakora no nginya njuke na ndirakinyira yotuko ndingia guka tondu riri tiga we na wangeciri ingikongiaria na uri niguo ni ndiraria na ruriri rwitu na andu aitu na tugatheria maundu koguo ucio ti undu ngituma ndege guka na ndero nguire atiriri twire aciari atiriri ni ndiri twaihura na ne kugeithia muno mwina mugeithia muno na ngeciria mugeithagia muno ndimenyaga kare wangeci no no wega atikire horo reke nguire muciari wothe uratwirorera amenye to nginya woyeronirou uko wino hoti wakurihira kana gaku ngiri icio 10 na ngiri icio ciratigara icio 10 na 13 ri no hote kugethera tubeca to kuriha nyumba ri ngara kana o Nairobi riha niguo ri ngombo na waigua ati ati ni undu wakuga no wakiriha ii okoro wino hoti ri tugatindio kyo yaroni ruko reke ruo ni mundu wino hoti utari na inyu mutari no hoti muoyaga njire andu na nguhuthira example ya ndiri twaihura mudu ni wega kuriha na kuriha ri ndurari hati mbeca ithie thirikari-ini itirugamaga wariha niguo kana kau kangikoe ikana gathini muno koimite matura ma nduma kaheo mbeca iriku warega kuriha ri nigeguthini kana nikio heri bwirari muno kugia na mbeca reke ya nduma rihe tarugwe ne njira ni ahetwo ngiri igana ria foto wanu miake iria thomire ina I think 3.5 or 4 na ni arihire ciothe ci ngiri magana maigana na kiheo clearance certificate adu wothe maratuthikiriria na ngumathaithira uguo haha thie muri hedia kuna na indrariha tau ni ndahetwo ngiri magana mere ma 20 na ni joi hi ngikire ngikire ha gagere ha matatu ma 20 kana mana na ni nguriha itondu riri ndari ha ri kana kare ka nini ka wangeciri kana kare ka nyuka nini ri ka university ri ithiga ti ungiheo mbeca ni gekuheo mudo the raje ndorere gwitu ri angitie ru ni rugithira ka heo no rumite ku rumite kuri mudo aheirwo gicokia na tondu ni ndetha badathera ri na ndage ugi ucio na ndigacoka hari ndari ri riu ni wega andu marike he marihe ki ndaguthaitha mudo witu wako we na runi rwa help tavie mwaranirie tondu ni mugite atiriri ginya mpesa no rihage ngiri imwe igiri ithatu at least ona kenire katia ni urariha na no ngikorwo we na bia thie mwarie umere ni ri ni ndoka thire wakwa ni kiguku ni ici ndera kuriha rucio kana ndihenu thutha ici ngari ha iguwa nai ndugetigire muno help mudu mwega na ni ngwira andu are matari na wira itondu andu manaiga turi hena kitoni wira umite ku we nikio randu tahikira to ni ronire ciaku acha andu aitu ndirarie ta mudu taramenya ati ti andu othe mahana tau tanie ndiroiga kuga atiriri we angikorwo fiu no wende tondu ngai no akurathimwe witirwo wira ta he wira ndetiirwo itana kinya guku na ngiro no nginya njethe certificate yake dahio kira guko tagaturu hinde ya mahanda ngithie nyumba ire ya ngimera tondu yakore to ngireha tondu yakire wira obviously niguo ngimera please ma please daithia ina certificate iriko niyo majeri that ya we about he ngiri 20 daigwa 20 ngirora iguru ngiona mweri uhana safazi eh ni kuriguo kana ni ni marera jetha ngiri ki ngietha ni ngada ko beiro ni marata wakwa ngithie ngireha na makinyandikira commitment ati nawe ni uriha kimori no ri ki akijira ono ngireha matano ni tugwika ati ni tukuoya na namba ya wiho ndio kana ni tu something dirari kana dikomia rito dirari kana no ni kuri namba ya mpesa ukandika id namba yaku na ritwa I think ID is enough. What my ID ri na watu magana meri ya matano ngiri ngiri igiri ngiri ithano ngiri ikumi ni moyaga. Niguo. Rekei tuhonokie ciana iria irathoma na iria cingienda kuhana ta ithuĩ niguo cihote guthoma mici yao mihinyiririku gutikagia wanda na waki. Na mugongo. Thengio muno makiria uhoro wigie kuhingurwo gwa thukuru ni tariki inya. Niguo. Kwe maundu maingi muno marendekithio uhoro wigie irathi angazi guko kwe spinning or spacing. Na ginya ndore mahiro ka ndrathi ya guthondeka madethikire maroiga mbeca ciao na matine maraciona by the way niki kirare kirie kingi atiriri ni tuge atiriri niko kinyiro matakinyiro mbeca ciu twabiririe kuriha kuma December 1st umuthiti mweri kenda ni nda ni ciabiririe kuriho ara matari hitu ri ni ara matadelivete na ara matari hitu madelivete ri ni ara matandarizete invoice it is an easy thing riu hati hare hakwaria riu hande theini na ni njoe ni ikoretwo ikirihwo ona mundu ratwerire ari heri ni twamuingathire Nairobi tukimuhingira mukawa Naivasha ari hagira ku
itondu no nginya baikare the na system ciothe ko hakikisha besa si thie moko ine ma mundu re wathondekire ki iti na itinagara kuri andu angi niguo imakinyire si thie direct na ndomwirire mwe Nairobi na githie kuguo besa cio ni irarihwo no andu ara matarikitie desks taru ni njerega guthie haka sarani kurora desk ngikora muthuri urutete wira mwega muno na ngimugerera itingi mwira we thondeka itingi tondu kwina andu mararemi mateithiririe niguo tuhingure ciana uhoro wa kuhingura thukuru mweri ni inya andu aitu ciana ni ithondekwo wega thuruari iria thuruari iria citakama igene tondu maraimbire ii tondu kuri twana tuimbite ta nguha no na nguha irungu rwa ngombe he twana tuimbite ta nguha na nikega tondu riri uri no gukahinya gatothoke gathondekerwo gathuruari kega ito gathuruari ka mwaka ucio nginikare nikare mako ni tuirite tuire tuimbite ri tugithondekerwo gakuo gatagukimunyita muno kaguo karegeru ciana ithie thukuru cia uniform ngai ndagukuma na ndukamake ona ithio tutiui tutiamenya kure tukaruta uniform thauni thai na thuruari ya koragwo eva ni muno na ndigo gitinda ngigweta muno ha tondu ni wangetinda na taeria no ihe he thuruari cia tinda nacio na thuruari cia urite ka nacio na thuruari ndathomire nayo nginya 8 na ndiyeseje irie ngigicoka ngimicanura no na ule to sanura thuruari ni kurura ugo ni gwari ki hikiruri ni gucanura ki thuruari eh na ndu mamuthe batucio andu mahigure thukuru ithu ta thirikari ni twiharirie na gutiru ndu murugamu na ndu thirikari ni akuri ukihea ni gukoi kihena mask ndu to icio thini wakigena ike ya covid ina tiguothe turaigire atiri to ni twagire besa cia mask budget ini ri ni twahetwo ni arata ingi muno KCB ga tuhe milioni imwe UNESCO ga tuhe milioni ithatu arata itu ni matuhete abuge ni ndona ni maragura tondu munene amerira mahuthire besa cio gwika maundu mana magitaithia thukuru gwika atia gucokwo medhikitirina Usio tidhe na dhukuri zasi na dhina muigiri na ni tuina ajira yako menyari ni tuku mahe maski. Haya, uhoro wa BBI ura wanati ya tu na ihe nya todo deidari ene uhoro ye BBI mauti Kenya na mkotratura wa dhina. Tereke juge ya tiriri, nani wega uhoro wa dhukuru ndakini ya mudhia. Jiri ya dolema hatu ilorela. BBI kudukulea ena dhina muno. Hei, uratulegu wa niki? Nogu ito, na kudukulea tiru uwa sinigishu, na giuga gwito ri ndiraiga kuri andu othe kuri andu mahenetio magekirwo thumu mutwe no BBI no ri ithu turaiga atiriri tutikwenda gutura tuthaithanaga tugietha giti hari iguru miake goka tukiragwo ni mutuitha nakio hari iguru hathondeketwo niguo mugikuyu ndakanae kuagio at a point of disadvantage and weakness hede sio theru rero ehe wanaria mona ruke turi ehe we ona ndaturianire ri ithe ni ndioka na mutu wegithirwe na mai tutigietha mundu wa muiko na ngu Eni kugo tukaige atene dana ria muno ngima ndarikia kuruga njehere ndingiehera no njeherie na mutu na riu ri they will also need us as we need them two ni turongererwo constituencies irarehe besa gwitu number 3 besa ni siroka ma county gwitu gutire county Mount Kenya itarege ya bilioni iko mikwabata a minimum of 10 billion undu wa gatatu thayo bururi witu mugikuyu ahote gutherema kuri guothe ari ndu ithiwe andu rona makenege na ri ne rona ha Murang'a Haha, matoro maki ya buma ya thaini na nyiri na kii. Todo, omati yoi, guikarania na adori reigi. Wewe guikarania na mugi. Kuyo muwame na nene kafaga na goku. Noni kurikudu, aduwa ito mafataraga, aduwa lea makora. Todo matila ameda, eitha ni ukafi. Kana nege dhii, kana nege jaluo, kana nege kalejini. Nitura hafa taratu dhie kudu ate siyasa itigato matweke atea. Turwe, na todo mudha maki nero igine nero gamita kire maini. Na nero na furuli wa akira nero. Furuli usi wa akira nero noginya tuwa neyo na hivyo. Na todo muonero no uria arirwo no nginyo mundu eyonere one bururi wa kiraniro uria tuturaga twethaga ta mugikuyu ni bururi wa thayu ni bururi wa buthi na ni bururi wa utheremu maundu maya matingikika gutari thayu Kenya maundu maya ari tondu munene ni ahotire gutunyitira mundu uria ukoragwo muritu muno kunyitari na riu ona ni wetongeretie rwimbo rwa kuga andu a Mount Kenya na andu a gwitu maturanie ri na ni arathiruruka bururi turari nake na guku Sabatia indi urathiete ti ahotire guthie mucamani wa munene ndambite guthie na kuri twari nake but the president was aware reke ngwire tondu ni tutaithitie na roiga ni gututaithia ni munyi munene ni anyitete rwa thatha na akoha maguru na hia ri nicio turerwo riu rumia ii tumenyere tugikana nyamwiriku ino ya kindu gietirwo utheremu wa Mount Kenya it is now time andu aria mararega BBI matina gitumi gutire mundu ina gitumi gia kurega ungimoria maraugo watiriri ii micara iko maundu mau mothe matiri tondu prime minister githira akorwo MP tariu MP aria mekuo thaa ici ri tunge MP mutumutu prime minister tuongerera mucara uriku ii abunge marega ni makongererwo kugia mbeca ri turakenda gutheremia nginya kiondo kia muingi ta giki ri kiondo kiarame mbeca cigike atia nikio kirarama no gigikunderu ri togo turaturuaga reke ikiara mio bururi witu thereme ngwira andu atiriri ngirikia mutikae gwitemengera tondu kwiragwo mwitemengeri ndekaga atia ndoregi kihoha na tondu kuri andu moyete hiuma renda gutemanga rira mukahoherwo
mutikana cai no tutikureka kirimu gitongoria wa mugi niguo tutikureka kirimu gitongoria wa ngi e na tsira wa mundu mugi ndugucirwo ringi ni kirimu ithui ta thirikari na ndo Mount Kenya ni tuikarite thi na tukona rushiro munene yarona bururi wa kiraniro ni tuinjirere tukugera na njira iria nyingi tukugera ya mbere itagwo ki BBI yake ritagwo 2022 na ni tukamenya 2022 ile tukagera nginya tugakinyanira kiroru manyabo thai bururi wa mugi kuyu thai thathi ya igai thai ngatho cia mwanya gutiri undu ingiongerera kana nduta ndute tuma na munini wa minister ministry ne ya githomo Zack Kinuthia na nejwe maudu maria mothe ungienda gukorwo ugikimaigua ni wakimaigua na wi no menyo wamo na gucokeri ngatho muno makire tondu wa guka ona gukorwo kiuma mwena wa githumo turathie na woto guo wauga wi kuria githumo no ra promise ni ugukinyana ni wakinyana dina kuhurira thimu ingi ni wega muno makire tondu wa guguka hau ni hoto gukorwo tugitirihera tunengereria mwaro uyu wa ngeci ndeithaini riake na ni angenagia mundu kono angecire kona munyaka muno tondu danu magia nginya ndamurira mai aya ngoro ngenegeria wa ngeci ni getha ngoro ngithie na mbere be ndogozaga kuria mathaa bakwa kambia kuhaka mafuta kwa mgongo wa chupa but anyway Zack Kinuthia tukenaga na hihi mwana wa muthini umeta na kuria kienda ni amenyaga ati kwina mwihoko ati onake no agie kanya handu thirikari-ini na president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni thengio ni gutucagurira mwanake at least dena uira twathia gucinanyo kana guku na riu ni akiheirwo kanya koguo kindu gia fatani guthoma na Zack no aragitetera mwana wa muthini athie na mbere na guthoma good morning kuhana atia ngakiona ndu ingi marathie na mbere na kunyitania na ithwe ndu meguthia na mbere na kuandikira Zack magithie na mbere na kuga ni araruta wira wega nado magithie na mbere na kuga ndu mathie na mbere na kunyiterera BBI o ndu mwe nado ari angi marathie na mbere na kwaraniria thini wa Facebook Kameme TV Kenya ngakiona ndu ingi maranyitanira na ithwe ngakiona mundu gwitwo Charles Ireri wa Shamata akiuga good morning ni aratwirira kuma Shamata Nyandarua County kama wa Mahida akiuga good morning from Mount Narok present sana rodiani tu hamwe sana ni Eunice wa Githogori to mundu gwitwo mtoto mzuri good morning always tuned as usual outer Dimaini Karatina Korea na kuo kudu gwitagwo 44 makiuga watching ataga watching na Korea kayole watching ni mudu gwito Esther Maina Marige shini gataga mudu gwito mato wa Kikuyu Gatune mudu gwito Zakayo Asubukia Zakayo watching from Lamu County Mwambaje Mwamkaje na nijuya kakiuga Salama and Barton Singh akakiuga watching from Narumoro na ndu ingi muno marathie na mbere na kunyitanira na ithwe mcoka kama makiuga good morning watching from Kariobangi round Charles Kafukafu akakiuga watching from Karatina mudu gwitwo Taita Sirogo good morning watching from Githurai 45 Saika well represented oh yes nikaganyi marimari sharagita Nyandarua County akakiuga akochonjo akosete akosawa kabisa tuthie thiini wa WhatsApp group Kameme TV Kenya WhatsApp group na gutonga family WhatsApp group gakiona ni mokerire kama kawaida matogoretio ni Gilbis wa Seattle good morning Gilbis god bless you nogie no tukumwega riria ugukoma team gutonga family Wednesday edition register by Steve wa Manchester akageta Isabella Kimani dhuku aka henya city boy Gilbis wa Seattle wa trench coat sikasupu Yunis wa Githogori wa Kiru wa Murera ndi wa Karen na mudugu to wajiro Doro Betty Mwagi Bahama Margaret Mwagi Eric Bakita wa Naivasha muge wa Olkarau Gideon wanyo ikemwenerwaka Bro Bruno Parkson Shege Mwaniki wa Hana Gladys Idogi Ibrahim wa Mai siwa kamam kage nyimari mari kefa kinyozi Mwas wamu gekage mudu gwitwo Amazon Dichuzen Dungwanya Bra Original of Lapa Kirimba wathugunu ijusu vuga tungi msafi Estaka kuruwa kagosho Samuel Kigaba mwene garariga Alice Alicia Ruth Mwagi waige ikera Suzalin Ruth Karani nyoks wa Sefas wa Naivasha na waweru fudi wa vitima Ashio niyo tui na odhaishi na ikira karigi tukoro tukedhie veine wa ingaratua na nigetha tumenye kuhana atia nombere daya tuthie thiini wa thuguri na nigetha tumenye ndunyu ihana atia ukwendia mwena uriku tugicokereria we have a very heated debate umuthi ni muthenya wa WCW twina Grace Destiny na Shujaa Rose aria tugukorwo tukiaririria uhoro wa kihiko umuthi tugiita atumia tugukorwo tukiaririria atumia mau matwiri atiriri no wende ureherwo mutumia wa keri
no wende ureherwo mutumia wa keri aria mana reherwo mutumia wa keri maiguaga atia ungienda muthuri waku arehe mutumia wa keri kana mutigane kana mungikorwo kiuga atia ungienda mutumia wa muthuri waku age mpango wa kando kana kurehere mutumia gwaku nyumba ni maundu mari tukorwo tukihura thimu ni tukorwo tukiaraniria na akenya na mundu wothe mutumia muhiku ni agirire kuhura thimu na nigetha atuire gwathiri atia oru mundu gwitwo Shuja Rosa kiregana no horo cio nake Grace Destiny agithie nambere na gukindira kava mutumia wa keri gukira guthie kururanja utekumenyeka ni kuthiaga. Thank you so much. It's a heated debate gakuririkania neo. Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram, at Kameme TV Kenya Twitter. Facebook to ukoro tu live na na ukoro kenyi itanira na ni Wageshu wa Kariuki. Thaini wa Facebook page ya kwa Wageshu wa Kariuki. Uthio follow na uthie thaini wa Instagram jitoko Wageshi the brand na thaini wa YouTube Wageshi wa Kariuki. Good morning, good morning. Tugathi haraya. Dukane ide na dukane mene na no togutoga in the mighty name of Jesus Christ.